Ateng'eri nĩ mambatĩrĩtie gĩkĩro kĩa mehariria mbere ya kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ citiganĩte cia mwaka ũyũ. Ĩno nĩ timu ĩmwe ya arathũkia mahenya makuhi nĩ Moriles kuma mwena wa Nyahururu na kũrĩa marathiĩ na mbere na mehariria mao. We've been training with my coach and I am sure we're going to make it. For now we are focusing on relays, the world relays. And we know we've prepared enough. We're gonna make it. Muoroto wa ateng'eri aya nĩ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũguthũrano na iria cirarĩrĩirio bũrũri-inĩ wa Poland mwaka ũyũ. Kuna vijana wangu hapa na jaribu kuwa prepare for world relays zenye zitakuwa held in Poland. Kwa sasa tuna prepare kwenda trials zenye zitakuwa Nairobi, Nyayo Stadium on 23rd. I believe despite the COVID-19 which came and disrupted many programs, still we trained hard and we are in good shape. President wa kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa thĩ ya AWF ũrĩa wĩkaine ta Sebastian Coe nĩ erĩgĩte kwanĩrĩra mahenya ma mwaka ũyũ magatabanio gatagatĩ ga tarĩki 1 na tarĩki 2 mweri wa gatano. Sometimes we lack some facilities also. We've got bands, we've got also the gym, but here we're lacking only the hurdles. Yeah, in Nyahururu, particularly in Nyahururu Stadium. Mũthia wa kiumia gĩkĩ timu ciothe igacemania kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi mbĩtĩka-inĩ cia ũcagũrani wa timu ya bũrũri.